Hello, how are you? Karibuni sana. Na please muraikaga video. Ndarekiri kumenya mutiandikaga comment na mutiraikaga. Ni uri muno goko ka comment uka like na ni uratwirorera. Afu kuri na andu angi gwenda ku address umuthi. Ndarikia kumamenya umuthi. Andu amatura me silent no ne matuonaga. Urathi kwari mundu wakwira ati Faruthi. Nona ginya ofere mura yana tha ici ngimiui. Matokoretio ni Felicina, Rosaline, na ari angi tu ni maremenya. Rosaline turako. Ari kuo? Atena ko hitha hoithi. Njeri ndu njire ngwire kuma haria mombeire nginya haria muri. Ate? Ndakwira uguo. Ngegwire. Andu amona. Ni gwikirithia makoragwo guku. Macithagia na karitho makirite. Na acio marwena kuhitha hoiti ni ngwira matari kuhitha hoiti ni gwika ati. Tono hitha hoiti? We hado hera wate we rini mutu we rini ke hera wate ya. Kwetukia na shuka mutu Ndio. Hera wate riri, hera wate riri. Kana nego medika nirimo. Na iye cia wahenga. Andu agai. Muri oku andu agai. Akoro ha mundu tokirete o muthi akondokirete. Riu ucio nie ndio nie no ebangire riu. Wa tomisi umuthi. Tondu no tomisi umuthi tuone next year. Takenya mbejukire cucu murathime kwaje. Wacha ni amuse cucu murathime. Na wengine andu agai tuwera imoko ako ni uratuona oya tu guoko ucoke woe njung'o gucia wikare hau tondu ni ihinda ria adios tawo adios amigo twi haria kamutere mukoini ni kuri kwanirwa decent iroka after 5 minutes tawo adios amigo adios amigo ni uthiete kurikia John Karanja Mwangi geithika ndakuona makwa wi gukwa kungeithia ndimugwetagira inbox aria manjira ati ni twirораgira no tukotika ite na ha thutha no nginya mwehere na ha thutha tau ndungihonoka wina ha thutha ni no ria twathomaga ri machopia kiro maikara haria mbere riu mundu gwithura nze wa mwe geithika Wangui ndungurecho ndagaga John Karanja Mwangi geithika mundu gwitwo Regina David ndakuona Joyce Nyoro Music, how are you doing? Teresia Gothera. Ugeretia. Teresia? Teresia Gothera. Ageretia. Ageretia muno. Amejaribu sana. Teri Nyakanyaka ndakuona. Daniel Karanja thengio. Betty Wanga ndakuona. Ebu karibuni. Ukaita ndo umuthi ni kwega. Umuthi ni kwega andu agai. Kugwa ikorwo ndwirika guku karibu na ni kwega njire na Mr. Maina ko wina kaundu urenda kwira andu umuthi he mundu rathomeire muno aje Faruthi last week Friday mwe hau ni ngiagurire no ndo ni andu amatiranira ni ngigira wira ni to mwigire muno akiona mathaa mawira ni megwika ati unfortunately korage kiundu kwa omucie Ure. Nona kihunjio kiria gia tiri. Ni abatara kihunjio kiu. Na he mundu ndahire kihunjio kiu. Urenda kwĩrio roka ni undu wa kaundu fulani. Ndiramwira nuona. Haha riu ni kigeranio ri. By the way tareke inde mwire andu Ngai. Ungigabanga gwika undu. Hoimira kiundu. Ndukae gutiga gwika undu ucio. Tondu kiundu kiu gioka ki distraction nigetha actually koragwo ibara ya tiri na ni ndito muno bara ya tiri ati wari ndĩrabangĩte kugura kurarwarwo ini time ngĩkiuga kaundu kau niko imira no na iko nĩrabangĩte ndukae kurugamia Ngai agũkũhe mbeca cio ndu cio kwenda gwika na akũhe cia ndwari no ndukanoe icio tware kwĩ ndwari tondũ nĩ wetekaniria na amucukani ati fio ni madonge hota na kumena urethia higo ciothe wathi kuhutia tiri akarehe kingi that is it. Yes. Koguo andu memenyerere muno ni tondu it is always good
maundu ma tu ni tugithomithanagia muthenya andu makanyita tondu ni jamanite to cases to ije borithi ndabangite kugura agakorwo imira kindu giki ndabangite kugura my cousin arwara ndabangite kugura my daughter arwara. Let's be very careful. Hibara ya tiri ti hindi yanjiriria ungikona he yumirie ndu tocio woi mundu witu ndukae gupose thie na mbere nuno ndu woka wita distraction nigetha ukugiririria wike undu urendaga gwika nayo niyo bara ya tiri na bara ya tiri ikoragwo nditu muno tondu gutire mundu itangikora. Yes. Anyway, geithia ndungata ici murega ndungata cia Ngai njitagwo Maina Amarĩra nĩ twacoka rĩngĩ nigetha tukumenya haha twatigĩte kuma last time nigetha rĩu arĩa matakĩiguire ũhoro ũmũthĩ makĩũigue rĩngĩ tukĩrĩkĩrĩria mwaka wa 2025 in style. Yes, very good. Nina nindie na uru kuma rĩrĩgana rĩa mũthenya wa ira na ngacokeria Ngai ngatho tukinyitie na nĩ wewe harĩa twambĩrĩirie gathabarĩ we. Yes, by the way no uririkane January twambĩrĩirie twĩkũ? Twambĩrĩirie January twĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Are you sure? No. Oh, Hurlingham. Nyamu icio nĩ irianaga muno nĩ gũkorwo ciathirie na wiki ĩmwe. Ciathirie na wiki ĩmwe. Hurlingham yarĩ ya kũhinga we. Hurlingham yarĩ ya kũhinga. Itikio ndĩrakwĩra. Yes, Hurlingham nĩ kũhinga yahingire. Tũima Hurlingham nĩguo twathire Naivasha. Twĩ Naivasha aumire Naivasha haraka atengerete Hurlingham. January twambĩtie nakĩo tũhekwo twambĩrie nakĩo nĩ Naivasha. Kana nĩ Naivasha, yes. January twambĩrie na Naivasha. Eka study yaku wega. Haya sawa. Tondũ nĩ mũtũrũmagĩrĩra rĩ January twarĩ ku. Katuone. Na andũ Ngai mũririkane tũgĩthiaga na mbere ũmũthĩ twĩ holiday. Nĩma makaika twarogirwo nũ. Ngai twĩ holiday wĩra. Kaĩ twarathimirwo nũ. Ngai. Kenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa holiday. Mũthenya wa Jamhuri. Yes. Mũthenya wa Jamhuri Day na mũndũ wĩtwo Wangũi Ndung'ũ agatũririkania tũthiĩ na mbere na kũhoera Pastor Ngaruiya. Okay. Sure. Kũmũhoera tondũ ndaraigua wega kuma mũthenya wa Monday thibitarĩ no nĩ twĩ Ngai nĩareka maũndũ manene. Sure. Koguo nĩ ũndũ andũ arĩa mamwagĩte Wednesday makamwaga lunch hour services mamenye ndaraigua wega thibitarĩ na no arathiĩ na mbere na kũigua wega tũikaga tũkĩmũ-update-aga. Rĩu rĩ Happy Jamhuri Day. Ndoyo na Kenya arĩa menja wa bũrũri rĩ magĩũka Kenya moiga ndathiĩ Jamhuri. Na actually na gĩtũmi gĩa tũge mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ kumũka gũtirĩ na Jamhuri Day mũthenya wa ũmũthĩ. Jamhuri nĩ andũ arĩa me gũkũ no kumũ nĩ tũĩ gũtirĩ na Jamhuri. Very true. Koguo ithuĩ twĩ andũ twĩtĩtie. Ithuĩ tũra celebrate Jamhuri itũ twĩ haha ũguo. Tukĩrogwo nĩ kaburizi ũguo tukĩrogera atari gũkũ ũguo. Tukaiga swimming pool hanini ũguo tukaumĩra wakuda kajuice wacoka maĩ-inĩ rĩngĩ gĩthaa gĩakinya ũgoka haha kamera nĩ twagĩũka gũkũ Queens tondũ tũrĩ thĩinĩ wa mkoa wa Pwani. Yes. Starehe jipe. Jipe raha mwenyewe. Jipe raha mwenyewe. Caroline Njeri ndamuona nĩ aingĩra na nĩ gĩtonga kĩnene mũno gũkũ Queens Residence. Caroline Njeri rĩ nĩ gũkũ introduce Caroline Njeri andũ a gũthiĩ kũ introduce kahora Wangũi Ndung'ũ he kaũndũ twetereire nĩgetha ngũ introduce wega kũrĩ we. No kaja nĩ kaũndũ ka mũthemba ũrĩkũ nĩgetha gakorwo njũĩ na ngamenya nĩ introduction ya mũthemba ũrĩkũ tondũ akarohe mataro ndĩrenda ũmũhe ma kĩhiko my investment ndigũkwĩra no akarohe maũndũ ingĩenda ũmũteithie namo. Okay, nina nigoragwo ndĩ counselor na elder. Maũndũ mothe ma marital affairs. Ũhoro wa financial advisory. Ciothe nĩ ngũmũteithia nacio. Okay. That's good. Kenya. Kenya. Mwathaici handũ ahurũkĩte kĩrĩa Jamhuri. Haiya. Ũguo nĩ mũtumia gĩtonga. Ti mũndũ ũcio nĩ mũtumia gĩtonga. Ti mũndũ wĩrigĩtwo, ti mũndũ wĩremetwo tondũ ona gũkũ tũraria ũguo gũkũ thĩinĩ rĩ ndĩreciria nĩ hĩndĩ ya gatandatũ.
Tukiaria uhoro wa Queens. Okay. Tukiaria uhoro wa ngiuga millionaire ri. Kwa mundu wina milioni imwe na ni millionaire. Kwa mundu wina milioni 20 na ni millionaire. Kwina mundu wina milioni igana rimwe na ni millionaire. Kwa tukiaria uhoro wa Queens. Kwina Queens na kwina Queens. Kwina Queens na kwina Queens. Kwina Queen. Tulikana hario Queen goko wina plot 11. Twanyitana go Queens Gardens. Afuru kwina Karo wina ithatatu. And so forth. Ndienda kumanira ndiramona haha. Aingi matiendaga kumenyekana. Tugoda igwaterere. Yes. Kakaro ucio agikorwa riu. Na niguo ndirarigwo. Ucio mutumia mutongu ni mutumia uremenya mutumia wina indo. No tareke ngwire. Mutumia uramenya wa fata investment. Watareke ngwire. Maita maingĩ no koraga ati ni mbeca mundu anacio nyingi. Ni gutaukwo investment. Kana ko he mundu umusupporta. Henake. Every successful woman, there is a man behind. There is God. Every successful woman, there is a man behind. In every successful woman, there is God behind. And in every successful man, jira. Onoro igwa tumia ingi manyititwo na corruption. Very rare. No mwetu ule wa NYS. Marieli. Marieli. Tuna ikonia no mutumia. Marieli. No kuyithio ria. No acio tu peke yake. Ama kwithia ni cio thece gwo no makonia. No angiothe ri. Na by for your information, mutumia tare muno. Atumia othe wa mbere ni ahonoku. Atumia othe matinyitagwo na corruption. Na mutumia ungikora akigirira mbeca haha mugunda-ini ni ciake ti kuheo. Atumia maigirire mbeca haha ti atiriro ni muthuri ukiagure abana ni ciao. Atumia thutha uyu matirenda itheru. They are really investing bila wasiwasi. Mahiti mara maingi manene magirwo na atumia nta mariko. Mahiti mara magirwo na atumia ri ni gukorwo ni matuika compromise na ihenya muno makiria especially kiroho. Iturugirwo ata usarakasi iria ciana iko TV ni nyingi ni ahunjia mwe ukoraga atumia nio mahotire kuhingicika na ihenya. Makadio ginya ndogo. Na no niki matikagirwo advantage tondu ni mari ngoro ya gwitikia na ihenya. Ni mari ngoro ya gwitikia na ihenya. Koguo andu ingi mana matikira advantage. Look at this. Ona kiwendo atumia ingi ni marekagira na ihenya gukira arume. We. Gwere ndomwe. Mutumia angenyita muthuri imite nja ya kihiko. Mutumia no akurekere. No muthuri angekunyita umite nja ya kihiko. Niguo amenyaga hena mutumia ngeraigite stand by arenda okagu. Bauthi hena debate ora kurehe. Hena debate barobi ora kurehe. Na ndio debate iko very serious. Ata mutumia agita mundurume no amuhe. No mundurume agita mutumia ndage muohera. Oiga gijabu. Oiga gijabu. Niki ni nyona athuri arĩa makona ngoro cia kurekanĩra muno. Atero Athuri. Muthuri gukurekera ti raithi. Ona muthuri kurekera muthuri mwenzake is not easy. It is not easy. Tundu mori makiri haha. Ni atumia igana mana kirĩrĩria athuri ao mamanyitĩte. Until makinya handu makanoga. No manyenge. Mesingo. Tondu ndikona monire ni kuigua maiguire makirwo. Makimenya matingĩmenya magicomoka. Ni mahuhu maiguire. Naguo ri no korwo hihi ni onete tundu tu tukihandikira andu ingi na consequences agika mathabu akiona reke njeherere tena ni tena. Kana hihi nikio meru makiendaga makiria. Magatiga gwikira ngoro muno haria. Ta nyoni athuri aigana ona ui mana rekera atumia ao. Very few. Kedecirie. Very few. Meho we. Tingi. Meho. Ona ko meho tingi. We atumia nyumoi. Atumia? Ona makiri ha meguki. Wa mbere. Ndigike magweta haha. Ndigiro rogora ngora. Ona atumia. Atumia ni moi kurekera. Ni mari ngoro ya kuhehenjeka. Ndio na makanitha-ini unjire ni amaihũire kwa kiri atumia. Few women. He mundu ugira atiriri.
ati athuri manyitwo ni atumia ri ati makihagira makiria maithori ati kaba ale nginya haha oni ndi mutumia wake ati ni ahera ati ule maithori yo hau ati ni ahera mutumia na tumaithori nginya haha ri akago nukuyirwa raigirirwo apo tumia makanagira athuri ao we muthuri wako nake koguo ona ngena mutumia utaragukanira we tamenya ngoro yake ndiri hau ndakwendete ugena mutumia utaragukanira ndakwendete we kai oi karayago mutumia wakwendete aro magana ari nginya yake menyaga bibiu no wikite uguo akonire kirinde giki ngatiriri inyu mutiria oni ni ndikuo koguo uthi rumo kunjira ndekite uguo murauga acoka ukaguthaitha my husband inde amewe no wiki uguo nigutetera guteithia haria we ndonire hindi ya nda wa deputy governor anyititwo sande yo mathire kanitha-ini mutumia akakiuga atiriri o muthuri ni wakwa na ni nitubiganitie nake ni ndu kuigirwa igirirwo ucio ngi ba complain ni ya andu othe magekira we mwenye ana microphone ugia atiriri maika mucio kirugama wandu ni mutumia watinangitio nginya gutu atwaritwo hari igoti-ini ria Kilimani thutha wa guthie kou aka ni undu wa wendo ndu ni mari wendo ni undu wa kuhehenjeka ni wendo akiuga ni arekera muthuri hindi akenya guku marara kitwa social media marago cio ni uhuo mutumia akiuga bana jaji cira ndiko ndothie na mbere ndamurekera ungi nake ri mari na cira wa divorce igoti-ini muthenya wa cira gutuo marathire mekite ngui hana-ini kainde murano ni uriru jaji aramaingatire riu igoti-ini na aramera matikanacoke kuhindi ingi mutorida mucirite muthenya wa cira ati mutumite gitege kihana-ine ati ni solidarity tondu mwathi undu uyu na wathi kumanio biu jaji akamarora akamaingata ngugota muini uria rokire muini wetagwo Joyce wa mama ainite rwimbo ruroiga wendo ni uriru no aracoka ararikire roiga ati ni no ni ndokite ngimwira wendo ni uriru no ndoka kumwira wendo ni urimu aha ndiriguite weho no gospel ndaruthikiririe ndirahehenjeka ngarigwo muno tondu agotirwo gospel no njuko itaru iguite ndathikiririe ndirahehenjeka ngarigwo muno ni tore uthikagiria bongo ni ndu akwaria uhoro wa wendo muno uri gweta ri gospel kuigwa iriku no ndi mundu ugicio wajita bongo no nyimbo ni nyimbo cia wendo ikanyi nyaka menete kuigwa gospel ndu ya raivani nyenda ya modi ndumui asa ni juria huje ni gukutaria huje othe nguja iyo no hau tofauti yakwa nawe ni hau no tofauti yakwa nawe hapo njoke huje mbere yaku ngoro gogobiyaga ni ndokire ndu andu aria ego kire ndu andu aria gani koguo we mwaga no ukurwo na ihenya asa urikiria nyimbo ri ona gwituikaga rwimbo ni ruri roho na rwigwo ni thikagiria cia wendo tu ndi ngiendanite okay ni koguo ni roho wa wendo kabisa ati no ani ndiroigire wendo ni urimu no amini wendo ni uriru no ndacoka kumwira wendo ni urimu ni ndimenyaga ucio nginya akinu arigito mahati break one after the other ne kigara karigo ki heart breaking evening yene ki aroni rio ne karigo giki agithihiri process akarigo kingi arona oyo uri ono angano watu ko rimu no agithio no agurire echo ndagithika muno to wazee hawajui bongo gradesi by the way by the way rikaria nyuri na grades hede ndo na maundu maingi tuthikagiriria gospel kana mahurio TV sabaida kwa ikaraga Jupiter ile jina David urakoria uguo ariyo kaigaraga thiriku jina ndoja bora mo bongo sema moja ya bongo na tukagugu aya riu ri otogithia na mbere ri ndikana ni marari kana ati kiria giothe urari hakuma mweri 10
wa December uraheo discount ya 10%. No gukura ndo bataririkana nginya ndaika ino. Yani vivyo no korwo wi haha na ndoi ate kuma mweri 10 December nginya mweri 25 December wehereirio 10% thiini wa mbeca iria ciothe urari hakure kwa Maryland ukire hagathiri. By the way, ukire hagathiri urehererio 10% discount. Koguo akwa wari ha 100 ukehererio ciringi 10,000. Ono yagonyite hau. Akwa wari ha 300 undu wa Ngai urainokia 30. Iyo ni mburi iri uragurirwo ni Maryland. Riu no gucuzio kwenda mburi imwe, mburi igiri kana ithatu. Kana henjue kana noru. Exactly. Ucio ni wendi waku riu. Ungiriha milioni urainokia mburi ya 100. Ari ha matano ukainokia mburi ya 50. Riu wika mathabu maku wega. Riu nani ri? Yes. Ndenda bandu matumekanya mukihana ni bandu bathikania atiriri. Ati mburi iri oho. Kejethe haria kari. Riu tugithiaga na mbere ri. Yes. Muthenya special muno. Muno makĩria. Mbere naigua nĩ thigũkũ. Yes. Na nĩ njũĩ andũ matiũĩ atĩ muthenya wa ira twĩ mĩtambo-inĩ tũraigire tũtigĩtie mburoti 20. Yes. Muthenya wa ira twĩ rĩera-inĩ. Ta gesi thaa ici tũtigĩtie cigana. Okay, nino nja ku guess tondu ni njũĩ no reke uma guess. Haya. Ta gesi tũtigĩtie cigana wewe ha mĩtambo-inĩ. Tuone kana he mũndũ ngĩko ethe-inĩ wa roho-ĩ. You never know, no guess nĩ ngĩkorwo na tũrarire andũ huaĩ. Kuma haria buroti-inĩ ya 25 tũnĩho twambĩrĩirie Friday. Yes. Tukĩmera yaraheo nĩ 25% off. Wa 24 heo 24%. Yeah. 22 kakuwa 22%. Wae tũraumĩte twĩ 20%. Wanyita? 20%. Ta gesi thaa ici twĩkĩ kuma Hawaii. Haya, makigesi rĩ. Kenya mukiha andũ mathikanie kaũndũ kĩho. Regina. Inata majau ati less than 10 na sina. Regina kuiga matige ati less than 10 na sina. Wataka tufiru vibaya. Wataka tufiru vibaya. Hata tufiru vibaya. Hata tufiru vibaya. Na umenye ndo mwe. Tuna miaka 67. Ndukanoke kunjira gwikie kindu. Nyendete buroti cia. Atuke ni muramenya niko turendagia. Ini moya ndo gukuma huthira mai ma tap mai matheru ma baibu. Ini mwathi te maikireire haha. Ini witanga iria nda gwaka guku mikawa. Nigetha isabu andu aya mari uka ha Hell's Kitchen. Mana hatuka tha ici na ngari. Bagithia Hell kwaje umenya tha ici utari uhana mwere December. Ndeke no ri. Utari uraingira Malindi akaga gutwara Hell's Kitchen. No goka gucera Malindi wa gutwara Hell's Kitchen nducerete Malindi. Auja tembea Malindi. Ndo Ngai Hawaii turai na buroti twende ndio iratigarite. Ni muone cigana itigarite tha ici. Queen's Residence reko irari uguo. Riu uguo. Ni muone cigana itigarite ndo Ngai. Atiriri. Haya, gucio ni urakwenda arikia riu. Haya. Riu ni mundu ateithio ni haraka yake. Riu ri. Teresia guthira ati bado 10 plots. Caroline uga 9 plots. Damaja uga less than 10 na sina. Regina uga mutigetie 13 plots. Grace na magoro ni nie na kerwa bori yakwa die ndege na hinya wa gwetha 1 million. Ati uga neka bere kerwa bori yake ari yake. Ntakwira Ngai atiriri. We hindo nyingi ndiruta 10%. Which is not possible. Riu ri, hoye turari buroti twendi. Yes. Ko mundu uraguria ya twendi arahiro 20%. 20%? Uraguria ya 19 arahiro 19%. Murona ta tutigitie buroti cigana. Na gutiga korwo. Tonda mbia suspect tabitha wa office. Hata ko kwina andu mara communicate nao. Kwina andu mara communicate nao na ndarora uguo ne ndecireria. Ndecireria hocio. Ndecireria. Ndambia kuona na please. Akonyo mia nwikite andu wa muthemba ucio. Ohere muhera o haha. Ndugathukirie mundu wira. Rechora nyabari ageithike muno tondu auga ne team senior Devi. Ni senior Devi ndageri kurora video ciake YouTube. Ngona andu mekundu ati Juma-ini ati maretha senior Devi ati ekundu yitwa ngane mikora. Ni rero ya rugano otarameruga arikira ku. Ni ta movie. Ngiuria andu ngaigira ku ngamori ati huyu senior Devi mnatafuta ni nani? Hati mara unajua huko hata tunasikia uoga. Please. Senior Devi. Unajua? Mimi nakuwa ni nginya atakarite.
Umeifuata kitu haujui nini inaendelea lakini unaifuata. Leo mundu gwetwa lecho. Ukore buroti kana ndakare tondu nirarakaria ni story yo. Niĩ ndona ndimenya nginya thaa ici kinyete ku. Ugabuata kindu andu ameakirĩrĩgĩrĩra ku. Ati anga mena OCS, anga OCS anga nio ya. Niĩ ke nguire. Nyamba nyingire festri. Aba nyingire festri tondu. Nyingire festri haha ũguo. Wewe na miaka. Ma ingethie nako ũguo. Thĩna wa mĩaka. Ingethie nako. Andũ a Ngai. Rĩu andũ senior David, tulimpata, he safe. Nĩ mwatotanga mũno. Ndiĩ ka kũrĩ andũ marũmagĩrĩra haha kuma gũkũ wa Barũthi wa Thayũ TV. Mũndũ gwĩtwo Rachel Anyao. Nĩ mwatũgia pio. Rĩu andũ a Ngai rĩ, mũreciria tũtigĩtie mburoti cigana? Wai tũratigĩtie mburoti twende, kende mũhũthĩrie wĩra. Tũtigĩtie mburoti 13 na Regina David nĩ ũkũnjĩra information hiyo waruta kũ? Lazima uniambie information umetoa wapi? Tondoreni how comes ulipo umepata? Ulijulia wapi? Tutigetie buroti 13. You listen? Buroti 13 only. Tukoro toiterera Queen's Residence thi na mariponi ni mwene yathirire. Riu angekorwo ndurahotete kuoya. By the way, ici ni ndiramenya in the next 1 week. Gugukorwo gutari kindu guku. In the next 1 week tuko tukiaria uhoro wa project ino kumitiriha tutigetie buroti 13 koguo Regina no wanyita Karo ni egukwiriirie mundu gwitwo Damaja ni egukwiriirie ona Teresia Gothero ni ekukuhiriirie niguo muma hau megutigetie 3 kana 4 manyite riu andu a Ngai akorwo nduingirite guku ati oma gutiri mundu wa njira how umepa mbona huko sema 14 mbona huko sema 12 mbona huko sema 15 you can imagine andu a Ngai kuma Hawaii 7 plots gone kuma Hawaii 7 plots gone ni mutigaci ati iraharuruka uguo tari muthako na tareke inde mwire wa 20 arakuire 20% wa 19 akora cia 19 irakuire 19% wa 18 arakuwa 18 thaici tutigetie wa 13 12 10 Adwanyithana nigetha nake Mr. Maina oka atwire atiriri twakinya hau wa 10 ri gugucoka guthia ati acio megukoma matigetie 10 kuo twakinya hau nitukumwira koguo ikorwo wi haha hata nilikuwa niseme 7 eri ungesema 7 Regina no wanyita by the way Regina wa mururire ni akoragwo ngani I don't know ukinya mbere akanyita kire turoria ucio twana na roho Riu andu a Ngai turaria uhoro wa buroti 13 uria kuoya 13 ekuheo 13%. Yes. Uria kuoya wa 12 ekuheo 12%. Na uria kuoya 11 yaheo 11%. 11%. Nake wa 10 10%. Kumania na hau. Mureke rũĩ rũcoke mũkaro. Eni. What do you mean? Atiriri. Kumania 10% rĩ. Rĩu kumania na hau nĩ rũkwĩiga. Koguo andũ acio matigete atatũ rĩ. Rĩu bahati yao rĩ. Nĩ nũ kũingĩra na ihenya. Koguo akorwo nĩ ũrendaga discount kuma kwa Maryland. Gũkũ Queen's Residence. Tutigetie andu acio atatũ thĩinĩ wa 13 nĩo megũkorwo makĩheo discount iyo nĩgetha rĩu tweherere discount. Yes, rĩu tweherere wa discount twambe tumenye mũndũ ũcio twarĩkia. Tareke ndĩmekere mathabu ma 13% mũndũ ũcio ahetwo mbeca cigana. Yes, nĩgetha mũndũ wĩ haha eke mathabu ma naihenya. Mũndũ ũraheo 13% egũkorwo akĩinũka na ngiri 45 na magana matano. Ate 45,500 Acio ukorwo ehereirio 45,000 Regina ukwenda atia 500 Kanubu sasa ucio no wa 13 Kanubu raigua tangĩhũra anjĩra ndũkanahũrĩre thimũ ndigaga Kanubu ndigaga kwĩyeni ndigaga kwĩyeni Cucu mũrathime rĩ gũkũ hihi Uma cucu mũrathime kũ nĩ mũikirie linki cucu mũrathime gũkũ hihi Mundu kwa cucu mũrathime rĩ ta imagine ukiheo 10% discount thĩinĩ wa marĩhi marĩa mothe ũrarĩha Maryland tondũ kĩrĩ na buroti ucoke ũgũre ĩno ũheo 13%
Nĩ mũkũmenya nĩ thigũkũ, nĩ December na nĩ kũhinga tũrahinga. Rĩu thĩna nĩ maũndũ mothe mathire tũcoke nomo. Gokaga baadaye. Wa moyo. Mũteteri wa jeshi no ũratũigua. Andũ a Ngai ũmũthĩ mũtũrore mũno tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Na tondũ bũrũri ũnjĩraga atĩ mohoro ma twarĩkia kũmarekeria no maigue kũngĩ. Maya ndũngĩmaigua kũngĩ. Maya ndũngĩmaigua kũngĩ. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na ũtano ũrĩa mũnene gũkĩra gĩthĩ. Koguo maya maũndũ ũraigua gũkũ ndũngĩthiĩ kũmaigua kũndũ kũngĩ. Nĩguo. Na wa kerĩ, ndũgathiĩ kambuni ĩngĩ kana kwanyu gwĩta kũndũ kũngĩ mbura ũthiĩ na bunjo ya gũkũ. Ona gũkũ marĩa matũheire gũkũ nĩ gũkũ. Nĩguo. Kũu kũngĩ korwo ndũraheo ũiganĩre ũguo. Season ya rĩrĩ ya kũheana. That is it. Koguo nĩ season, tigo ciothe nĩ ga season keho ga kũheana gacoke gakinye mũico gathire. Andũ a Ngai twĩ ihinda ũgwati mũno tondũ rĩu tũtigĩtie buroti 13 tũracitirihĩra harĩa 10%. Yani koguo mũndũ ũrĩa kuoya ta rĩu ũngĩoya ithatũ, for example waci ithatũ ũkũheo 13%, 12%, 11 na 10%. 11%. No, 13%, 12% na 11%. Hau no tũrĩ. Koguo ngĩcioya ithatũ ũgũkorwo winũkĩtie kagĩna ke. Atĩrĩrĩ ndũreke tũmeke matũmĩre atĩrĩrĩ. 13, 12 and 11 nĩguo. 13 plus 12 plus 11. That is 36%. 36%. Aicio mbeca nĩ nyingĩ. Onake ndiũ kana igũtarĩka. Na itarĩke yamenya mathabu marakũritũhĩra. Guonie. Kenya nĩ. Mathabu macio ndũngĩmamenya. Ciroka ũguo. Thĩinĩ wa the 3 plots. Wagwa tuothe. Thĩinĩ wa the 3 plots. Wagwa tuothe. Nĩje mathabu magũikaraga. Andũ atige weka na bei ya mbia cigana? Ndeka na buroti ĩmwe nĩgetha signify kĩrĩa ũkorwo kĩherete thĩinĩ wa buroti ithatũ. Ithatũ. Ĩni. Nĩ wagwa. Atĩrĩ. Nĩ wagwa. Wagwa. Hapana. Kama mũthuri ngekuoni mathabu. Buroti ĩmwe rĩ araheo na 13%, ĩno angĩheo na 12, nĩwe angĩheo na 11 nĩguo. Is it okay? Haya, no buroti ici ithatũ ũguo rĩ cirauma 350. Koguo ici ithatũ rĩ cirauma bei ĩyo nĩguo. Times. Aya keguoni. Hapana, ndonyite na tia gũtheka. Tũtige gũtheka na ndonyitĩte. Tiga, rora haha. Andĩka hau handũ kĩrĩte-inĩ. Twanyitana. Haya, tũthiĩ rĩngĩ. Ũrore wega tondũ nĩ ngwenda maũndũ maya rĩ niĩ ngagũthomithagio kahora. Sorry, aya, tũthiĩ rĩngĩ, sorry. Ndahĩtia. Haya. Ndĩrenda wone nĩgetha. Ũrũko mbĩrĩria. Hapana. Ongerera hau. Akawa kĩhura. Okay, haya. Then we have wagwa tuothe. Oganĩrĩria. Wagwa tuothe. Ũkĩamba woganĩrĩrie. Haya. He handũ wagwa mathabu igoka kĩrĩa. Atĩrĩ nĩ mathabu. Atĩrĩ mũndũ wa Ngai. Ngai ndĩmwĩre Ngai mathabu matiarĩ ma andũ othe.
Yani Farozi is a very simple mathematics. Mathabu matiarĩ maũndũ mothe. I feel for you. But anyway, niĩ ndakũrekera. Niĩ ndakũrekera. Warangirie na ithabu. Ngwĩra atĩrĩrĩ. Farozi atiene thige rĩu gũtare maũndũ mana mawĩra maitũ ma mathabu rĩ. Andũ aingĩ tũtingĩrĩgia mĩgũnda. Wanangirie na ithabu ya percentage. Ithuĩ tũgĩthirũkana gĩtĩ ũguo tũgĩkĩra andũ mathabu. Rĩu ndambia gwĩkwo mathabu marĩa makwana njekithia. Maodita ũguo. Nĩ ndambia gwĩkwo mathabu wana njekithia. Tũgetha percentage. Macio mathabu ndĩmekaga metagwo mental sums. Mental sums. Mental sums. Nĩ gũgũtambũrĩte 13%, 12%, 11%. Imagine cietwo mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe ũguo. Ĩkagĩna kega. Oi. Mũndũ ũcio angĩrathi gũkũ wega ĩ. Ruthi kama ugeithĩka mũno. Nĩndĩ ũroria Recho Ranyawa akoragwo kũrĩ nĩguo gũkũ tũhunjagĩrio wega. Na by the way ona niĩ rĩ Ranyawa nũ? Nĩ customer witũ. Aca. Nĩ tũrenda agũre. Recho tangora inbox. Tondũ rĩrĩ. Tangora inbox na namba ĩno mũndũ ũgwĩtwo Recho. Hebu nipate na inbox. Maikirie mapu ĩyo. Ngora inbox Recho. Ũingĩrie mapu. Na Recho karibu sana mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Yes. Gũkũ noguo ũngĩuga ũkĩheanwo offer na discount. Ingĩ ũtangĩcigua kambuni-inĩ iria ingĩ. Nĩguo. Yes. Rĩu andũ a Ngai rĩ, niĩ nĩ njũĩ mũrĩ andũ amwe akenu mũno, tondũ last Friday nĩtwokire haha na twatigĩtie Buroti 25 tũkiuga tondũ nĩ tũmwendete. Na tũtigĩtie Buroti 25 mwaka-inĩ wa 2025 na nĩ project itũ ya 25. Tũkiuga kuma hau he Buroti ĩyo ya 25 tũgoka tũikũrũkĩte na discount theri nginyagia haha 10%. Yes. Tukiheana mũndũ wa Buroti ya 25 akĩoya 25%, wa 24 akĩoya 24%, wa 23 akĩoya 23%. Magĩũka mokĩte ũguo. Thaa ici tũkinyĩtie Buroti 13. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũgũra kũmenya ndagĩka wamba kũheo 13%. Mũndũ ũrĩa ũragũra thaa ici kũheo 13%. Angĩgũra ĩngĩ aheo 12%, angĩgũra ĩngĩ aheo 11%. Egũkua percentage icio ciothe ithatũ. Kumania na hau twakinya 10% rĩ. Yes. Mũreke rũĩ rũcoke mũkaro. Mũreke rũĩ rũcoke mũkaro. Andũ maiguĩte wega ma. Woi, reke nguire ma. Andũ maiguĩte wega. Tũrĩa woire ya 25%. Nĩwe woire 25 akĩoya 24 na akĩoya 23. Nĩ kirie mbia cigana. Ũcio nĩwe woĩ maica nĩ kuuga atĩa. Na he mũndũ arĩ hau na no athikagĩrĩria na twĩroragĩra. No yahetũkire. Anjĩra. Andũ a Ngai tũrĩ namba cia thimũ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Tũtigĩtie Buroti 13 hena mũndũ etereirwo nĩ discount ya 13% of the total amount. Wana kĩrĩa kũinũka nakĩo. Na arĩa angĩ marathiĩ na mbere na kũrĩha mbeca kwa Maryland. Mũndũ wothe wĩna gathirĩ ka Maryland atũma arakorwo ahetwo 10% discount. Na by the way no watu gũtũma no ũhũre thimũ ũrie Buroti ndenda gũtũma ite 10% ya ngiri ite nĩkĩ? Yes. Cigana? 10% ya ngiri ite. Ngiri 8. Koguo nĩkũrĩa mbia cigana? Ũgakorwo rĩu we ũgĩtũmirwo rĩthiti ya ngiri 88. Yes, 10% ya ngiri 8 nĩ ngiri 8. Koguo atũma ngiri 8 ũgũtũmirwo rĩthiti ya ngiri 88. Yes. Ona ũrĩa gũthekaga tondũ nginya wona rĩ wenjicuki wona ta wahĩtia. Aca listen here. Ũkorwo thirĩ ũtigĩtio biũ biũ nĩ wa ciringi ngiri 8 rĩ. Ndũgũtũma ngiri 8. Wona woria thimũ wahũra thimũ rĩ ũkũherio ngiri 8 ũgĩthiĩ ũtũme 72. Nĩ 72 icio. No niĩ nguga atĩrĩrĩ. No ũkorwo ũratigĩtie thirĩ wa ngiri 100 rĩ ũngĩtũma ngiri 8 rĩ ũgũtũmĩrwo rĩthiti ya 88. Okay. Niĩ ngũmaanishaga atĩrĩ rĩu mũndũ arenda gũtũma ngiri 200 ena thirĩ mũnene no arenda gũtũma ngiri 200. Yes. Mũndũ ũcio atũma ngiri icio 200 egũtũmĩrwo rĩthiti ya ngiri 200 ma 20. No angĩkorwo 200 macio merĩ make mararĩ ma gũkiria rĩ
gutumirwo ekuri ha ngiri 180 aheo rithiti ya 200. Yes, koguo ni two way. Haya, so andu agai ni gutiri turatiriha Queen's Residence. Nginya ndaigua ngituka tempted kumera mwezi ule mera watirira chukua simu yako. Chukua simu yako sasa. Tole Kenya aligire sade hado ali. Akigorera gado weka maji kwa kikombe, kwa glass. Hey, ule andu agai tutigetie Buroti 13 no gureta kuga na gutiriha turatiriha Queen's Residence. Malipwani ni athirire ene yarari phase 1. Phase 2 turanengera atumia atheri ni waya maitikite ta mwere. Na kwi mutumia hiyo gakorwo wete Buroti imwe guku. Kwi mutumia wete Buroti imwe. To ndirona. Utingiaga no riu no hinya. Ndirona. Sioni. Ndirona mutumia wete Buroti imwe guku. Na kwa we hau na ni urenda Kenya mu Queen's Residence ukatha ici kwena ofeo ya 13%, 12% and 11%. Nega tuingira 10%, utumenya hau tukundiru nawe atia. No kai kaba kwamba kwika mbere. Kaba kwika mbere. Na nona tuoka na thiguku. Na ni tuoye inywe mwe mawira-ini, na nikio nithio tukire wira tondu turamenya Jamhuri niyo me thiguku. No ithio tondu tudiraga na inywe ri. Turahuthira system yanyu. Kana hii nura kera kuheo ofa ya thiguku muthi. Hau ati da kwanirwo muno. Ihenda haikarwo uguo. Ati ndio ucokera. Kau ni kahituka. Mundu wa guoko na iguru na ihenya. Ona ko ndwe meneke kiorio. Ndwe yake guoko na iguru. Yani gutire mundu waigua. He maundu mena riri matikanirwo mu. Gutire mundu waigua guoko. Makareko makiriro uguo. Ndwe guoko na ko ndwe niki. Regina ni ana Regina ni ana ndamya oya ni tondu wake. Regina Wanjiru wa Mururi. Karo duae wa Ngoi duae. Ine ndona. Nigeria I am here. Karo Nigeria. Atere. Ndakora ati ndakwanirwo muno. Ati ndamaja udali agura. Ndamaneke kigireti ogure tatwire. Tatwire ndamaja uneke kigireti ogure. Give us a genuine reason. We shall listen to you. Dama vio Queen's Residence yako kuhatoka ugo na mariponi yako hatoke ugo. Na dama era fujo go komena kala ini. Mokita guka. Guci acio no maigua kiuria kiria kiorio. Acio no maigua. Dama ne kikigiragia ugure Buroti. Si tuambie. Ngumuritie atiriri ni urenda ofa ya thiguku. O uguo tu. No urenda ofa ya thiguku. O uguo tu peke yake. Niko wali horerete teta serious. No Regina na Caroline na ndama acio nyarigana. Atatu. O uguo tu. Uguo ni gwathira. Riu ri. Mundu urenda ofa ya thiguku ri. Aingire inbox na WhatsApp. Ati haki nipeeni ofa nimeishi nikiwasikiza. Damaja o. Namba ya Farodhi ni 0798 008 008. Ofa dahari horete. Dama namba ya Farodhi ni 0798 008 008. Na yako ni 0720 203 721. Wali horere tata president akiuga ni agwaka super highway Thika Road. Taruniona ndigi ndi agwaka Thika Road mukingira social media kumuria munene kana tari ka Thika Road ni ko enduo college gwici yake menye na nyu ha buku meja ndiraka express ule Florida nige tari tware ro ithuĩ
Nginya Singapore nĩ twere. Ndio nire mundu renda gite kia gavana Nairobi muthungu iho. Akiuga atiriri. Wathio kironji bura na Ikuru matiga maicoka makieherio. Ma. Niki tutare tuona, niki tutare twarerwo ithuĩ. Ha, reke ngwĩre. Mari ndakwĩrwo nĩgetha ausitenge. Aca, Mari Road no etigĩtwo na mũsimamo. Ati yara nĩ 10% discount. Nĩwe heanaga. Barona rĩthiti. Beto wake nĩkĩ kĩragũthekia rĩu we. Mwena Regina David nĩkĩ kĩramũthekia. Atĩrĩ ndama nĩ ũkire inbox. Tukiuge no. Ndama duke inbox mũndũ wa Ngai duke. Duke akondi urenda over. Si ukuje. No utagurite buroti haha. Kanu urenda atia? By the way kwa he mundu wi haha. Na ndari agura buroti na ithuĩ. Na nĩ arenda kugura buroti Queen's Residence etanathira. Ate timu ekiuga nĩ iroka kuona Hell's Kitchen. Ukamera na yani uguthitwo nĩ wenda gukoke na buroti yaku. Ikundi kiuga nĩ iroka Hell's Kitchen kana iroka Malindi ugacira nĩ tuthie Hell's Kitchen ikio na buroti yakwa. Aikondi urenda buroti na ndui wagura buroti na Maryland. Kana nduhotete kuingira Queen's Residence. We have a special offer for you. Kazi yone ya kuma Farodhi TV. Ala? Haya. Yone ya kuma Farodhi TV. Roho wa Mungu ameshuka. Yone ya kuma Farodhi TV. Roho ameshuka leo. Pia Maryland. Na ni ya mundu utari waigithia Maryland ever. Na akorwo ndaigithĩtie gũkũ Queen's Residence ona ndanahota kũigithia Maripwani. Ĩyo ofa ti ya Maryland yaheanwo nĩ Farodhi wa Thayũ TV. Koguo niĩ ndirĩ part wayo. Koguo mũndũ ũngĩkorwo nĩ arambũrokire wa Mũyũ. Tondũ nĩ ndĩramuona inbox na ndĩramuona gũkũ. Wa Mũyũ? Nĩ hĩndĩ okĩra. Ũcio nĩ hĩndĩ okĩra. Tũrambũrokire. Ade? Ara comment nĩ itirakinya. Ati we Teresia. Tandĩka message wega tĩ ona kwa kĩrĩa bara gũkũ we. Atia. Gĩthũngũ nĩ kĩritũ. I can't testify. I got my 10%. I can't. Tandĩka wega weherie kang'o. English is not simple. Unaona mũndũ agĩthondeka gĩthũngũ kĩa mũndũ gĩacoka thũkia nake makĩria rĩu. I can testify. I can't testify. No ndo mũrekera gĩthũngũ gĩtiko gĩkĩhũthũ we. Atĩrĩrĩ, ofe Farodhi wauga rĩ. Ĩyo yaku rĩ. Uga nĩ ya Farodhi wa Thayũ. Nĩ mĩcokere. Angĩkorwo ndũrĩ waigithia na Maryland ta Ndama Njaũ. Yes. Na nĩ ũrenda kũingĩra Queen's Residence ndũraingĩrĩte. Yes. Ona kehũthahũthia ofe ĩyo. Na akorwo wanaigithia na Maryland. Na nĩ wenda kũingĩra Queen's Residence. No ndũnahota gũcingĩra ciena Maripwani. Yes. Na nĩ ũraigua biũ. Heo bonge heo wingĩre. Talk to me right now. Courtesy of Farodhi TV. Na nĩ andũ othe mũndũ ona mangĩũka andũ othe. Nĩ mwaka tũrahinga. Mangĩũka andũ othe kũrĩ we. Bata nĩ ũkorwo ndũingĩrĩte Queen's Residence kana Maripwani. Ndanaheana ofa haha ya mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Ũgakorwo we nĩwe wa mbere. Wa gũkorwo ũgĩtetera andũ aya angĩ nginya arĩa matauma kuo. Oha. Ona niĩ ũmũthĩ nĩ ndekwendete. Gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Urauga ati andu aria mataragurite Residence na Maripwani na ide ra kumatetera mari othe ona yo aragurite ri uti mahiti urekite ona ni maheo fa kuma kwa Farodhi wa Thayũ TV no ino ni ofa yakwa ona ni hena gakithia ngukie Maryland ukanjira ndimahe koguo nani ri ndamatetera atiriri ona acio maragurite ri ndenda guthathaura ofa ino tondu ingihe andu ingi ni kidogo no me ni mbeca kuriha Maryland ndikana me ni mbeca kuriha huko ndehe Maryland kuruta nguo ni gwithamba ako ni ofora hena ri ukihe andu acio renda kuga ageni ri ona acio marari kuo ri ona anga ndurako twa mahe ofa ona mwe Ndama Njaũ acha kuharibu weni ofa no yuma Ndama Njaũ aca tondu ariri ona kuma twambirie guku ri Farodhi wa Thayũ TV ri matakiri maheana ofa ni mwaka turahinga yes ni mwaka turahinga ona kamauge atiriri ona kamauge andu eri aria matari magura na eri aria maragurite ukona ndu taigana ana peke yake hau ni uko ya betithia no ndukahinge murango umwe Wangari ndu atingora inbox
Ngora inbox wa Garedu ati Siko Brig ni ndienda stories yake. Siko Brig ni ndagenetio na hanini. Niko kwira nu na ndi murakaru pio. Ni Siko Brig. Tondu rega goka Kenya ni na muhahe wakwa ngimuhurira. Acokire atanyonete. No maradi no konyokire. Thakari kawaida yake yao no konyokire. Thakari. Riu ri kada batuhirie marakara. Njuge ndugatiriri. Heanaga ofa ukanjira ati no nginya he andu othe kia hinya. Umuthi na tondu ni waingira ho. Ona ndi ngugo ndu umwe. Ukiyera mataragurite ri. Ngegithia jenjaja tukambia bara guko na matumbe make no guthira marathira. Atiriri. Ndi Baba Twins. Ndina kiuria. Matumbe make mathondekete muno. Ndina kiuria urenda guthondeka ati matumbe maku matire mathira. Ture ithano ri. Matire mathira. Atiriri. Kuma ri agwo ri na sheria. Ndiga ndandika ni mathira. Ndikiririe. Ni jeshi ya gwakwa ni ngona military. Ndu yaku ni nene yakwa neto nini. Ifagara ini we ondoka igathi next andoka ndirageria kumu confuse ni getha riga no ni kwenda kuga riu le boga itheke gerisha jenjaja jenje ndirageitheka muno na matumbe maku wa ndocokirie ngatho muno na mari mega na mokire kaire kagiririe githomo gikihingu na ni mokire riria twins moka marigagwo mere na ngima mere na ngima uguo papa mana kurie ndambia diet kuingira ati system ya diet matumbe ni recommended kana mama matumete hi ndio ndira reduce mutiano tine ndira reduce kuikaria na andu aya kureke nguire nyonete thina ndiraria indo ciothe ngui ndirabata ndekwa ndia kwikuguthaigana guikarania na andu akuru reke nguire gucoka thutha ni wira guthie na mbere ni ihenya no gucoka thutha anyway ni andu arametirie ofa ya Farothi wa Thau TV riu abotige no Siko Brig igadia kurakara umenye Siko Brig ni ndirakaragio na ciugo ndirakarukaga na ciugo ni cieko weke andu ndige kurakara tondu mama ndigwite nguite andu ucio ona reke aria na kaundu ni karanjira mori undu guthira taritie na ekwaria tari guku ni wamenyaga akaria ehera acoka muno ni wamenya no ekwaria no abetie he handu Farothi urageria kurira na reke hau ni hori itanda turira ndikaire we asa atiriri he handu urageria kurira no reke jaria ndeki no ngugete atiriri ndikwaria muno ngori ndakaigire peke yake njuge atiriri gutire wandana wa mugongo ndana heana ofa uka insist tuhe andu othe rege yuma mundu makana andu eri umuthi waria na kanua gaku wagweta ofere winayo ni ya Farothi wa Thau TV na inde ugatiriri ukiuga ati ni andu amatagurite ri ndirenda nani umingirie nginya kuri aria maragurite ona kaba useparate uge atiriri eri mwena uyu na eri mwena uyu o mundu tegio ni bahati yake no ndugatuike atirenda guthi mwena omwe atira maragurite matige kando ukiuga atiriri tondu gutiri we ndiraheana kiri okay unaona uguo waiga eri mataragurite na eri maragurite guti mundu tangenda gucama kindu gia Farothi thengio hau ni ngwenda ke huthi uguo wa moyo umwe na utaira waku wa moyo umwe na utaira waku uguo mwandikanira inbox wa mutetezi ni message yake agiga gukinya guko amenya kugera inbox wa mutetezi na wendi wa ngoro yakwa ndaigua no igane tondu ndakena ri ucio kunyaniriria aithuru ni ndi kurega no na ni ri nguga atiriri Wangaredu ati ngora inbox yoro riu namba ni ha 0798008008 na andu agai mamenya mugondo hutetie ra mindekero na he busy ha bara andu agai ndoiga ne nguheana offer kuri mundu utari wagura Maryland mundu utari uraingira Queen's Residence na ndacoka ndongererwo mundu ungikwa ingirite Queen's Residence kana mari Pwani eri koguo eri mundu utagurite Queen's Residence na mundu ugurite tutu acio ni nguhe offer just for people so aikoro ni ugurite na ni urenda offer ya Farothi ungiongerera buroti I'm here for you aikoro ndu ingirite Queen's Residence kana mari Pwani na ni ukwenda offer ya Farothi gora inbox just for people tutu ugurite na utagurite tutu ni nani ngwenda ucio o mwetu ucio o mwetu ni henete offer nyingi na njo yaku uko inene koguo umuthenya umuthiri ni ngwenda o mundu ucio o mwetu aya Wangaredu ati ugore inbox
Roger James gora inbox ndamaja ugora inbox Shikobrigire ungekora buroti no nyihanyihia marakara no magwagwe matigothira biyo no magwagwe tondu Shikobrigire ndingemuhe offer kurakara rĩu mathaa maitũ nĩ mathira. Yes. Oya namba ici cia thimũ ũke inbox 0798 008 008 0798 008 008 nĩ yakwa. Ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721 0720 203 721 na mũndũ ũkũnyonera Triza wa Rũĩ amwĩre nĩ ndĩmwetheire inbox yo nake. Okay. Tondio nĩ kĩetereire. Triza Nyambura nĩ ũrenda offer ya Barothi ũka inbox. Wena kĩo kwenda kuongerera andũ acio ona ngari icio ihiũkĩte ihenya ũguo ciathiĩ nĩ ũndũ wa gĩthaka kĩa Hell's Kitchen tũkĩrorete gũkũinĩkĩrĩra. Tũtietie orera Shikobrigire roria twĩkũ nĩgũkwĩra Shikobrigire no twarĩkia. Okay. Shikobrigire wambere twĩ bara-inĩ ĩyo nĩ ajanjaga mũno tondũ nĩ manero na ngari kĩhetũka koguo mũgũnda ũyũ ũkomeire rami. Yes. Nĩ twanyitana na kana ũgũrĩte buroko ya kerĩ kana ya gatatũ mũgũnda ũyũ ũkomeire rami. Yes. Tondũ ona wĩ harĩa nĩ ũrona rami na ĩno nĩ estate ĩmwe ndĩti atĩ nĩ estate igĩrĩ tofauti. Ĩgakorwo phase 1 na phase 2. Are we together? Twĩ Malindi hakuhĩ na Hell's Kitchen. Ngari icio ũrona igĩthiĩ ihenya o tũwĩ thiĩte ihenya ũguo ciathiĩ haha Hell's Kitchen tondũ nĩ hĩndĩ atarii arĩa mũroka Malindi na atarii aingĩ ona moka Mombasa nĩ marehagwo Malindi. Icio ũrona hiũkĩte ihenya ũguo mathiĩ haha Hell's Kitchen na andũ a Ngai mũmenye atĩ kuma haha gũthiĩ Hell's Kitchen nĩ ndagĩka ithatũ no ũthiĩte ndagĩka nyingĩ. Kuma haha gũthiĩ shopping center hostete Hell's Kitchen nĩ ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ĩmwe actually tondũ nĩ ndagĩka ĩmwe gũthiĩ nginya borithi nĩcio ndagĩka igĩrĩ. Maĩ matheru ma baibũ nĩmo marahũthĩrwo gũkũ thitima irĩ haha majirani nĩo arĩa kũrĩa nginya kwĩna marigũ ndiũ nĩkĩ gũtarĩ gũkũ all social amenities. Police station ĩ gũkũ taũni-inĩ ĩyo na hena police post ya twĩ gatagatĩ wa police post na police station. Hena Marafa sub county hospital iko hapa hau shopping center ĩyo na ndũkae kũriganĩrwo kuma Malindi gũka haha ũroka wĩra Miru ũgacoka ũgakora mũgũnda ũkomeire rami. Nĩ twanyitana kuma Sabaki bridge ĩrĩa yũĩkaine harĩa harũgama borithi cia boda gũka haha it is 26 to 30 minutes depending na speed yaku. Kuma Malindi town gũka haha is less than 1 hour. Ndwa Ngai katwendaga kĩ haha andũ arĩa maragũra nĩ moke make mũkawa nĩkĩ tondũ Hell's Kitchen tondũ yũkagwo nĩ atarii tondũ mathondekaga mbeca cigana he mwaka millions of money no gũtirĩ mũndũ weciririe ke mũkawa. Andũ acio maroima Hell's Kitchen matanaingĩra makamba kũingĩra mũkawa-inĩ na moima magoka mũkawa-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa weciria gwaka na nĩkĩo Mr. Maina amenyire ũguo agĩũka agĩetha mũgũnda wĩ hakuhĩ na Hell's Kitchen na mũtigathake na mũgũnda ũrĩa na makĩria ma buroti 135. Na namba nene na niĩ personally ndarĩ investor number 1. Yes. Niko hapa ona ndaro ũguo ndĩrona buroti ciakwa. I can see them. In fact ndikara haraihu na buroti ciakwa nĩ mwana mũgĩ ina hana oka mũndũ twĩhatanĩra kũingĩra rĩera-inĩ akenda kũgũra buroti ciakwa ngamwendia akahe mbeca njega mũno. No ndaririkana nĩ iranaga BNBs na maũndũ ma mĩkawa ngamenya haha nĩ gĩtumĩro gĩa thũngũ. Ngũhopu no mũndũ gwĩtwo Shikobrigire wanyita na nĩ kũrĩ na Heaven's Kitchen na andũ matige gwĩtigĩra rĩtwa rĩu Hell's Kitchen ti atĩ rĩtagwo Hell's Kitchen tondũ nĩ kwa ngoma no twende ũke wambe wone nĩ handũ habũbũkire na thĩ hagĩthondeka nyamũ thaka mũno nĩ ũndũ wa minerals iria ikoragwo ho kwara riũa nĩ hacenjagia rangi. Kwara riũa nĩ hacenjagia rangi no thondeka mũkawa no ũcio ũruga Heaven's Kitchen mũkawa ũcio rĩ awĩte Heaven's Kitchen by the way andũ acio makoma Hell's Kitchen magoka Heaven's Kitchen ndũngĩciria rĩngĩ mwaka ũyũ ndĩgĩtio ngo ndĩkĩtwaragĩrĩria ũna kinya mwaka ũyũ ndũngĩciria rĩngĩ atwarĩ rĩera-inĩ. By the way, serious ni ũngĩwĩta na no menya idea hama he Heaven's Kitchen
Heaven's Resort, Bas. Heaven's Getaway. Yes. I mean, seriously. Ini uramenya haha noho thiini wa Kenya ungiaka mukawa wonete muthungu. Customer. Heaven's Kitchen ri ngui. Basi no mya thugu mendete nyama choma. Of course. Ni mendete irio cia unduire. Iya tore aguko gwitu. Ni mendete tamarind. Kienyeji. Kihowe. Yani kure irio organic. Imagine umete Hell's Kitchen ugoka Heaven's Getaway kana kitchen ukaba kuheo tamarind kahehu. Idio no thito muyagira andu Ngai. Anyway, andu Ngai ndakwira haha noho thiini wa Kenya. We assure ndio kurikia mukawa wambitie kuingira thungu. Actually no wambe urikie handu meguikara before rikitie gwaka mukawa uyu ungi. Farothi no na 2027. Mahindini tama twi haha tuikarite thi haha uguo. I'm very sure. Haha broti. Sigakorwo cigicuria kindu milioni ici. Tondu wetha wake mukawa kana wage tondu tutigiaka mikawa ithuothe aya megwaka broti citu cikwambia kugia value. Ni no thi ndiramayira. He broti ugenderio ringi cina kura githaka-ini muno. No he broti ungienderio hutitie rami. Yes. Na hari eri. Ukamenya immediately ni yambia kwambata. That's it. Kwambata. No menya oria broti ciranyiha ri. No gucigia goro. That's it. Oria cirathi ciagite no gucigia cigite goro. Oh yes. No imagine urete broti after 2 years. Broti ya magana matatu ma 50. Ukahego 1.8 million igiri. Tado amagutekisa Juan. Kawe kiru kigi gutongere na gukira broti. Anyway, tugetie broti 13 haha. Wewe kugura broti ya 13 uraheo 13% off. Icio turane ngiri 45 gara magana matano. Wewe kugura broti ya 12 tukuhe 12% off. Wewe kugura 11% off. Kuma hau icingi mutumia haha wetagwo Jane Wambui wa Gacumba. Ni miaka mingi. Atiriri ni ngumutextite. Haya. Haya. Ni go cituma roho-ini tondu ari party andu aria magurite handu hegwitwo Fever Garden. Yes. Wambui wa Gacumba. Yes, tutige. Yeni. Acha niguonyeshe. Na ni nguthi uguo hatare tumacicio. Igathimo haraihu ta wa muyo. Yoko mewe kuona wega. Murata wako wai. Uria ngukwirite gwika ati hope I will get the discount. Tell Mr. Maina to calm down. Please don't mention my name. Au getagwo calm down. Igo dako gweta tu. Calm down. Haya. Moyo kwani mmani broka muoni comment zangu kafango itaraonekana tondu ngitutangika. Atiri ni ngondera kuria. Kai abroke tukani atia. Thina iguru wa system system kire ekaga ri. Uko ni commentaga muno. Ni abagia kuona tari ghost. No, on a serious note, yaba you see the spam messages. Oguo ri ni gukurora wa muyo. I'll check on the system. Ugo comment muno ni abagi ku detect karigo mundu no amaka ni AI. No ko hi wa muyo nyugwetetie ofanyi gicima tara thutha hamwe. Ukwajogetia hava muno system yo na ta we AI. Oya tia muno wakira. Ona utia muno system icire wewe AI. System ri go lu uretia ofa igo ciothe. Igo ofa ke app ya muno igikeranira rito ria mundu. Andu Ngai muge na thigũkũ njega nĩ tũmwendete muno. Please offer ya Farothi akorwo nĩ ũkũmĩenda ndinandĩrĩra by the way nĩkĩ ndĩraheana na ndahe mũndũ ũtarĩ wagũra kĩndũ gũkũ Queen's Residence na Maripwani. Acio nĩ andũ erĩ na andũ erĩ magũrĩte no nĩ mekwenda offer ya Farothi. I'm here for you. Sawa sawa. Good. Wana hatari wagura Maliland even a single plot hata wewe nimekuongeza hapo mako mari andu atano. Okay. Tutigetie rita rimwe guko twiguku next week. Tuko tugithie Christmas. Yes. So imagine twatigia wiki imwe guku. In the next 1 week Queen's Residence will be over. Na hiyo na mundu wothe aragura broti tha ici. Please make it 2. Make it 2.
I will tell you why wahurira kana wani inbox. Ona mwana ataguo ni ekati. Ocio uga calm down. Haya. Please make it 2. Ona ucio wagura tha ici agura igire. No ucio ruto korite nake before tuigirite riera-ini. Koguo ciake ciuma ndare ici cia 13. Oima hau gabere. Tugotigetie 15 hindi yo. Yes. Koguo we oya 15% na 14%. Oh, yes. Imagine oya 15% na 14%. Koro mwakira ugu mumenye ni mbeca cigana icio. Congratulations to you. Karo, ndagweta maita maigana. Ndakugeithia. Karo geithika. Geithika muno Karo. Naomi Wanjiru geithika. Na we Naomi. Tajaria inbox tha ici Naomi. Fio. You can imagine ndiraheana offer ya Farothi tondu de investor number 1 guku. Na tarakinde mwire andu aitu. Niranaga Airbnbs Kenya. Ni ndo mundu roka Kenya. Hindi no ya holiday. Ni wega urie kana ni fully booked. Na ni ndiradandura BNBs ici akwa gucirehe Mombasa na Malindi. Na mostly kiria kone guthie Mombasa guthie handu hetagwo Mtwapa kana Shanzu. Na muno Shanzu. Na no gucoka ndicirehe Malindi. Na kiria gatumanyambie kuingira project ini cia guku na kugura. Tondu wa mbere ni njui urio gaka mukawa na nie ngamba gwaka BNBs haha. Nigetha weka mukawa ri no yeka gwaka gwa kurira gutikakaga andu megukoma nigetha maroke kuona riwa rikiratha mekire-ini me Hell's Kitchen tondu moka kuona rigethwa. Na mundu ungienda pia Airbnbs. Yes. Cia kuria mwena wa Watamu. No ajurie kiuria. Watamu. Yes. Agora ni acirie guthie Watamu hindi no ya holiday. No ujurie kiuria. Na ni urangobia. Tugoto we. Kwambia kwendia migunda Texas. Tugoto twi maundu maingi. Na ni kwambia kwendia migunda Texas. Texas ni athi uno uthire California. Na Dallas. Na Seattle. Yes. Reke ndambe andu me haha metagwo riri. Na Njorogeri. Ni mundu mukenu muno tondu ni ui mwanake wake ri ni ara graduate. Na ni ahurire thimu anjira ni mundu mukenu muno. Kwiciageri gukuhurira ndara kunyita. Ajiaga ndara kunyita. Ni anjirie ni mukenu muno tondu kurikana ni twathiite igongona ria mwanake wake uri graduate. Yes. Uragire degree. Yes. Na ngikora family ngenu, family thaka, family wendo na family endete andu. Exactly. Na endete nginya Ngai. Yes. Ndoima kuongerwo no woka. Of course. Yes. Yeah. Nikugofia. Kofia. Mwana ucio wa Njorogeri. Yes. Arekire degree gucia ni IT. IT. Toguo ri ona ndora me mitambo-ini ri mundu ukona wira wake wa IT ri wende mwanake wina muthingi mwega ri. Yes. No ari na Farothi au connect na mwanake ucio. O riu tene. Oh yes, by the way, aiko wina wira wa IT. Mutumia ucio tawina wa Njoroge kana wa Njorogeri. Mutumia mwega ma. Na ne mutumia urutaga wira wa Ngai na njira nene muno. Yo taira ngira njira nene. Menya mutumia twatwarite kuria rehab. Exactly. Etagwo ndamurikana wacuka mutumia ucio. Yes. Ni mutumia bata muno. Koguo mundu ukona wira wake wa IT ri ende uteithie mwanake wa Njorogeri ucio wa graduate ri no arie na Farothi na mwanake ucio ni njuno ateithike. That's it. Yes. Tukurekeria andu aitu mugie na mahinde mega namba cia thimu cia 0798008008 kana 0720203721 0720203721. Mugie na thiguku njega ya Christmas. No ni junto kuonana guku next week. No nginya tuigie tuka nginya ndagika ya muthia. Tuga kumwira andu Ngai ni twakena ni twarikia. Na ni twina mwehoko ati tugiuka next week hapa hakutakuwa na kitu. Yes. Boti icio 13 ni cia nyui mutagurite. No na nyu mugurite murenda Farothi discount. Yes. God bless you so much. Bye bye. Na muririkane kuhoera Pastor Ngaruia. Ndakoretwo akigwa wega kuma Monday na komete thibitari. Mwitikire kumuririkana mahoya-ini ihinda-ini riri. Tondu ni mwe mahoya ni mathamagia kirima. That is it. Koguo ni mwahe ofa ya thigo kwa Ngoindu Ngurecho. Ndagukira rifaira tu Regina no akuhenia ndu wakwa wakinya inbox-ini yakwa.
Regina nĩ gwata ũtareke Yesu kĩaga rĩu ningĩ nĩkĩ gwathi cio gĩthira. Wano ũkorwo rĩmwe Regina, o rĩmwe bua. No Regina reke gũra icio ofa. Aumire tena cio wewe. Ndarahutĩka. Wangũire mũrecho. Ofa iko. Aumire tena cio biũ. Rĩu nĩ mambia gũka. Gũkũ. Wa moyo ici ofa maraumira nacio kumira nacio rĩu. Andũ kũhetũka na ofa ũrĩ nĩ mũndũ ahetũka nayo. Kwenye ya 10% reke ngwĩre. Woi. Kwaje wajira you are my neighbor. Nipate hako ka ofa. Ucio riu nĩ neighbor ha. Ndamenya harĩ eri. Tini bagi cagi no wa gũkũ. Ũmũtũ mweri cigana? Mweri 12. Tũtigĩtie thikũ ingĩ 12. Tuhinge ofa ya 10% discount. Haya, andũ akai mũririkane. Yes. Mũndũ wothe ũrarĩha apart from aya tũhete ofa cia 25. Aya angĩ othe mũndũ ũrarĩha gathirĩ kwa Mariladi nĩ araheo discount ya 10% kuma mweri 10 kuma mweri 10 wa December. Yes. Nginya mweri 25. Yes. Oyo watu wa Ni 24 to 25 ri. Andu othe makoo me busy na magithija. 10% ya kile gothe urakora. Koguo ri no muthuri mweri 12. Na ni guthira rathira. Koguo twari horo 11 days on. Yes. O tiga aya me brotini ici 25 ni twaneire kuma Friday. Acio angĩ othe 10% off kile maratuma. Mundu urenda offer. Siyakuja saa hizi na tumemaliza. God bless you. Bye bye. Yes. Pastor Ngaruya apone katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Good. Thank you muno makiri. Ndiona nĩ mũramuhoera. Ngai witũ mũrathime muno makiri. Zanri nĩ twageithĩka muno. Hello Barothi, Maina and family. Tumesalimika sana. Tumesalimika sana. Jina kugana mwere pastor nĩ turamuhoera. Asante sana. Barikiweni, tunawapenda. God bless you.